Let us come, we are a team. Let us come and pray together. As for the rest of the team, dawa na tuloga mihamu ithuothe. Tuhoere family ino. Maikarite miakeo yothe maikaranitie. They are about 29 or they are almost 30. Maikaranitie. Makabata irima magaikurukania. Demo makerana kugwa kutikae jerobwe. No still no araikara tuoku. Ogea koragia riu mugurukio dahikirio niwe niki. No no maraikarania. So we have a reason to tell God, Mother, thank you. Eto do maikarite miaka iyo ri. Na tarenge he mundu uko araikara tu oriti ruki kinu gugagitigari. Riu tari ragitigari. Umirerie tu hanini, umirerie tu. Umirerie tu muthenya waku wa kirathi muno uguka. Ithe tiguo. Just umirerie. Rekei tuhoe. Can you just raise our hand as a sign of shielding them with the blessing. Mwathani Ngai ni twagutia ni tondu wa family ino. Wikaranitie na umiaka iyo makiria ma 20 makagia ciana magaciona cigikuruma kambiriria kurugaruga igithakaga maka witness igithie thukuru cigathi nursery school cigathi primary school cigathi high school makaingira colleges na university amwe nginya ni magurito na makagia nginya na ciana Mwathani tuoka mbere yaku gukwira ni thengio. Maria wiki tathini wa family ino. Ni maudu manene muno. Tutingihota gutaririo. Utekita wako maiga kuo na maga koro malikuo. Kule kapo mahika nilie that first year magitigana. Kule kapo mahika nilie that first year umawa wagikuwa. Kanaothe magikuwa. No ino Mwathani umemenyere ile miakeo yothe. Makaba taire ma. Makaiwa tamagitigana. No, you have done it for them. More than 20 years. We thank you, God. Togegushokeria kegai. Netodo amare weki tethini wa family inu. Ega tomaginyo na mudanya omudu toga shamani ya goku. Tiudo wa kulera, no tuoka go celebrate maweko maku. Atene kule mudu wakathi ni wagi karoweke. Atenia kweliriri atenia mudanya omu magadhi mashoke kulea siyari. Ugoshi na giteo netuwezi ya kugai. Netuanyi hamono natuga nefegi yo gai. Nemari otweke ile. Nemane na matuti gota gotaliri. Amu kira ugoshi na giteo tone siyaku. Thini wali tolea Yesu Kristo toa mtosho kia gaa. Na sasa amani ya Mungu ipitao fahamu wa manadamu. Iwahifadhi mioyo yenu katika kumjua na kumpenda Kristo. Naso baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu siwe nanyi sasa na hata milele milele. Thank you. Congratulations Mr. and Mrs. Ninaja Bike ya kurathime. Ninaja Oki Shosho. God bless you. Thank you. Tosho kia kada ntoto wa inyue. Kikozo tikuwa na na. Eto rungi. Vitu kile kire idiele. Wish all of us the best. Muge na thafari. Na todo I gave tuwe tuwe matrefa na nituko tuwe na harakali. Don't just ever take carelessly. Arafu udu weki kukweta goma. Goma takaro wali hadu hothe. Maudu magima kwa me carelessness ya mudu. Na todo idu wata tuli ya kanidhani tuli kwa kiku kia gaili. Weru te kuhea gado wali ya gay space. Wana gali yukete mwere ya hituke. Hata wakota ligine muguruku. Aheto kia vye. No woki nya. Gutiri haraka. No woki. Edi yoka wala muhetu space. Muhetere tu woku. Iti daku wole ya matawa. Nara kwele da kuigila. Doro ogami. Harakane yako. Natalegio na hau uradhire. Na wako talegio na wadhiko create jam. Then wako rowe kole ya kirigiti. Toko watu wakani vini wa PCA. PCA kirigiti. Tulikani dhau kwe hale weta kwa Mount Olius. Hale ya jadaini. Kuliogi kani dhau kwe weta kwa PCA rea fai. Na netuwa mkaribisha roosio. Roosio karibuni muno. Nekata tuka kwa watani na hamwe. Thank you. Thank you mwana wa mtu gateli. Rake ito mahorero he. Mahitama ya ni gweda
nitukwirito horo akumenyana na riu ningucokeria ene gikaro giki awa riu mahinda maku magutuika introduction patie ge atigara ni introduction very very briefly nigetha tuthie hau hangi muthuri ureka introduction nijo ya kuhi isi ndio weka introduction kaundu kanini tu o kanini jabi riria oririe kiari mona na ruiru me mwanake na muiritu akimwire taguo kiarie aiguire tauga kiari akimwira kwao ni kirigiti na ni kuri nginya ndege akimuria cietagwo atia kiwa cietagwo matara ngai ni mwega na hindi ciothe thengi ngeithia nyimu ngeithia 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 hau hau thutha ngeithia thutha ucio ngeithia okay thank you muno ndi ndetwo haha ngitagwo thua ndibaru ndi wa itura riri ndi murata wa mucio wa mahinda maraihu jabi ni classmate wakwa twathoma maa nake cukuru haha wetagwo gatitu na no wega tondu tukiri okuo ni undu wa ngai ngai ni mwega riu ndi ngwikira introduction na uria ngwika ni ngwenda gwita muthe Francis Njuru wa Ngugi na mbari ya othe ya Ngugi haria mari makorwo me tiari nigetha muramenya igongona tutirarikire 6 igongona ni ya Mugikuyu ritikiraga 6 riwa ritanacoka ngoini tikira iguka ni tukwenda kwambiriria igongona riu ringi riu mutigitie ndagika ithathatu cianyu okay ni uria ngwika ni ngunengera Francis Njuru wa Ngugi nigetha introduce andu aya andu one andu ake utire guikara ni moro ha ringi no ninge ndekera ngubi engi okorwo ndi na muhiki ni ni muri jitagwo Njuru wa Ngugi muthuri wa Mbareabu na ndigukiria hau na ndi mubatithie ngetwo Francis andu aya ni meharagia koguo mundu akuya kameme akuiga ritwa riake aca matikuga ni mekuya ri ndaige mu ndu acio ni agimi nie njitagwo Jeni wa Njiru wa Njiru na nie njitagwo Njega wa Ngugi mega yothe tugojuguna na nyina wa Njoki ni my sister that is a very great family that I treasure tondu ni mahost 1.5 years ndi ndakoragwo ndi college arĩ 2000 so you are most welcome na mwigue mwĩ muciĩ mwathani agocwo njĩtagwo James Mwatha wa Wanjiku Njambi atigĩtwo cũcũ koguo mũkĩte igongona rĩa cũcũ Bwana asifiwe praise God njĩtagwo Lucy Mũgũre na niniĩ mũkũrũ wa Njambi niniĩ first born nabuatwo nĩ my sister ũyũ alafu nyina wa Njoki karibuni sana Bwana asifiwe njĩtagwo Wahumĩri wa Nyuthe na Njambi nĩwe umĩte thutha na nĩ twarũaga mũno nĩ kwaga gũtũmũthathabiria mũrĩera na nĩko njĩtagwo Wanjiku nĩ ndĩ mũnini wa nyina Njoki rũirĩtu mũrĩega haha marĩtwa njĩtagwo Joseph Ngugi Njenga ũcio ũkĩte gũkũ Jeni Njambi nĩ my sister nĩ niĩ last born ya mũciĩ ũyũ na nĩ niĩ ndĩmũkaribicĩte nĩ niĩ ngoragwo gũkũ ũguo inyuothe mũigue mwĩ karibu twĩnarĩ na ariũ a maitũ na baba na mũigue mũkinyanĩire ona mwenda kũrara gũkũ nĩ muona nyũmba nĩ tu
Karibuni sana. Thank you. Okay. Ah, thank you. Leo niishi hapa sio kinya hau. Okay, thank you. Thank you very much. Nimeona rushio. Watikiuge wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Thank you very much. Na gaya muna adime, ejokeriye MC. Okay, thank you. A word of advice, nga atwete oshi oge. Ugegako uo, fafo anyue taguo mbunyua. Tia kuhikio ni kenyua. Noiko kwanyu, weta uo kirati, na tia kuhika wajohi. Noiko kwanyu nina uo kukwere ya na hilo. Togu wajeni ya kiriati ya. Uko uo batire na uo kumbu. Jino. Tukenete ndi guka itura riri na tukakoratu etereirwo tunawashukuru ni undu wa gutukaribithia nditugukite guku na nitugukite na mami na baba na nigwenda marugame mami na baba gaithia ya nduguo. Thank you, thank you. Niko turehe. Wasi wa gengwa da gweta. Kiarie na mutumia wa kuoga mai. Mga hizi ya duguo. Mbana, si chukwe huko. Niki imani. Niki roa hawe. Chukwe huko, niki imani. Okay. Elda, ena hawa guwa niyego uka. Niyego to join. Adwasi wa geo the negwa da kuma request. Mudu wote oi ni mashara niru na kiarie. Oke haha na muke na tumia anyu na nigeza tozare mahida. Nenye gumweka introduction kogu MC tutikulia mahida o na hataika o nemwe. Ukai, kai nyote. Mwitu turu gamaga na order of merit. Kumori ya mukuru tuzie tiyogu. Very well. Hizi uturia do all the digital. Kogu in the next. Take kaiire to microphone yuko rohari moisi. Nini yego ya birira? Jita kuhujino manudu. Niye the brother ya kiali. Wana sifiwe. Jita kuhudia njino. Oda ni akumiyo. Amen. Amari tayari jita kuwagare, wajau na demokro. Waidi wa manudu. Otoke otoleheta ukumuta nyawamu. Wana sifiwe. Na ito Teresia Mureithi, Yesu ni Bwana, sister ya Kiari. Bwana Yesu asifiwe, James Mureithi Wero, na mimi nimeoa msichana wa pili wa familia hii, na Yesu ni Kristo katika maisha. God is good all the time. No utaranyo na kagithania yugu. Jitago kisivi wa manudhu. Kiari na my brother na nenio mukuru anake. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Jitago Edda Grace na Geshifi na Jambi ni mke mwenza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kiari manudhu mutumia kwa niorire. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nami naitwa Joroge Manudhu na I am brother to Kiarie. Na this is my wife. Amen. Niko mgaibia. Bwana asifiwe. Nitawa mtumia wa Joroge. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nani jitagwa Jerry. The sister ya Ida wa Joki. Mwada nyagosho, nije jitawi rogo wake mehemia, na Mr. Kiele ni my brother inu. Mwada nyagosho,
jetago peli si joki unanywa kwa ni athiri. Thank you tuhano ugu he mundu itekwenda kuriganirwo ni tukurehetwo ni my uncle mama jino na tata rugamai mugeithia ndu uguo. Okay, thank you. Umutumia akiari ni akiurire adwa si umbe hugeti ni mondi ya kimahihi anyway tutikahure ngoro ari oguko na ni aguka kogwa gwiciria ehari ari ogoni arajigua ni oke tondu ri ihinda ri ndiri akinya nigetha tugie na function yoko ya dakika 30 na nigetha tugithie hau hangi kogwa hari ari ni eruoke kyagitia kumaka neni ari oguko haya agiokaga agiokaga ni tukugeithio he mundu gutugeithia ni okete okay ni okete ah very good najo ki anani dake hegese ka hare anani dake hegese ka dora tutogoria ha okay oka toko ha ha duga miite oke ha hai adoni aya unaweza tanivwa ofisi na negoria airwa pa mo tan just tan tani ubu bere mo ubu le ure kiari oke hari adi toka ha ha oke oke hari adi taruga ma ha ha adi gwere ndu mwe wahutia lea ukuruta miaka igana miaka mugwanja wira niguo gunengereu recho no tondu ni joe wi mundu ureretwo na wi mundu mugi riu ri nikikae kuhutio na hani tondu ni fine tabohore raudi imwe ucoke haha unjire kana ni wamuona kana ndu namuona thiacaria jambi na ndukahutie ona hanini no uthime to ino withime ndio no ukithie na mbere bon haya good haya thietu ndio githimaga no wega you have all the time na ndukahutie please ndukahutie na hanini kiarie haya ina mbere iratu tigana nacio na nigoku faina tondu ndirona ukigeria kuhutia iratu kaja nuyo ya bukinya uri riu ri haya wi murore na ndukamwita tondu ona ndigugwitika haya unjire kana jambi hau murore kiani no okorwo ndari hau ri to uicoka mugucoka kwa nyitirigiti uka haha unjire kana ni wamuona atiriri kiariu wamwaga guku ri to gucoka mugucoka kwa nyukirigiti aroria kana no arore na thutha wina kuio permission granted permission granted aya thunguka tu wina rutha ruothe kiariu no gwicambithi kiariu thii na mbere na ngikorwo ni wagire arugamiriria aku onao ni marugame maguteithiririe tondu ni very important kiarie akiona the right person haya nikwenda kumenya okay tamuhegerere iona ni muthia vestry hanini kiarie tagia na arugamiriria aku mata gukwira kaundu kamwe kana twiri thii na mbere ehe haya mutigaikare muno ciana ici ni twenereria ciana ici kaingi mwana uyu ni aheagio ni anyitiriire hau niu rainaina rainaina ndangeinaina atiriri tagaria tarakana niwe kiagi haya tarakana niwe Thank you so much. Kiarie timutukerere
Okay, thank you, Mono. Rogamai Hau. Rogamai Hau. Let me do one again. Okay. Udia Mona Rama and Nagameka to Nakamuana. We go there. Dagi Kamuetu. Office camera. Okay. Munya, Mudia Modo. Hi, Arupo. Hey, what you making? Naga, DJ. I'm going to get a hot dog. To introduce chairman, okay, to introduce. Ndamu gaithi arege, madhana nima viete muno, naturi asherere, na nitukweda igogona rere nitodo, nireoto kwetere ile kahida kagoze, jete mudhuri kwetua jogu, no kuto goria igogona rere dakika ishio sitigarete, Mr. Njogu oka, nigeza uwega kiaruga ka odi nabere na ulea uweka go. Igogona rere nire age kuyo, na nireoto goria. I'm going to go to the Muria. Marika merema wadhani niende wa Mwangi ugo ni wakine wako nao awa makealia diaragia juge igongona lele litu tongoragio
ni mundu utarikite ni dare ngire kiandage yakwa miaka 28 mithiru 28 years ago, that was back in 1996 mweli kumi mweli we nana ndiye mudhuri wa mutumio omwe kwa hinda riri ndiraigo guo tondu hihi ngirikia ndahota kuyonera okangi na tondu tukire kurenga kiande ni ngwenda muthuri ura tongoria mwena ucio wa riko nyama irehagwo ngigweta uria ngugweta ona cio ciuke tondu no tugwiceka kana andu aria maima riko ni marutire wira mwega tondu kuri undu ungiuka ona gitire kuri undu ungiuka makorwo ni marire nyama imwe cia iria ikoragwo igongona-ini no gitire igongona riri twina rio muthi niguo wari uhiki wa mugikuyu na mundu ange ninyondire mutungatiri haha na ninjuithie ndahota hihi kwagoma hanini nondi kiogoma muno ungiekire igongona riri niretikirikaga nginya kanitha-ini na igongona riri riarikia gwikwo igongona riri riarikia gwikwo na ni ngwenda mundu ugwitwo kiarie na Njambi mathikiriria gaya gutishokaga kugia na ndigano ringi gutishokaga kugia na ndigano ringi ni ndiraigua mundu ukunjuria atiriri wagitwira gutiri ndigano I mundu angihitia thiini wa kiiko na njeriku ni ndaiguo mwakiuga akigweta angigitharia ii ni njui uguo na undu ucio wari ukuona tene ti hindi wambiriria no mutumia ndateagwo ona kungiahanire uguo athia agakirwo ota hau o haria thome agaikara hau akiriagwo ni heho nginya akaya kwirira ekire uguo niki nguthie nguhitie agithiaga uguo agia na mirirwa agathie githaka-ini agathie githaka-ini agatua mahuti meho metagwo matathi agoka akaiga haria gicuhi-ini nake muthuri agera hau amona-ri agakimenya uria maroiga mahuti macio mendaga kuga ni eririte no ndangioire mutumia ucio mucokie o rimwe gwake athia kwi waki niwe akimwira uka wone uria naniĩ ndona nake waki niwe ona akamwira wee eka twambe tumwira urangire ondu ona mweri wĩnja niwĩkaga atĩa niwĩroragĩrwo ahota o gũkorwo nĩ gũtũgeria aratũgeria tũuti tũgakĩũma tũgaitĩkanga no mũtumia tondũ nĩ erirĩte agathiĩ gĩthaka agatua mangĩ agoka akaiga ageka ũguo nginya mũthuri akaringwo nĩ tha agakĩmwoya agakĩmũcokia nĩgetha tũke ũhoro-inĩ
Buriria muthuri ugwitwo kiarie araracagia muciyo yo Buriria muthuri araracagia to ni cio ararehage ni erirwo no muhaka arehe mwanake wa kuriithia na riu mwanake ucio ni ngumwenda haha tondu wira wake uguthira umuthi mwanake uraraithagia mburi ciake arie oke riu na mutumia uria akorire mutumia uria akorire nyina wa mugure uke waona hecuria ngukiungu kuria nigetha nduithanie njambi na mundu ugwitwo kiarie tondu ona ona onongu moria ciuria amugure uka kawaingatire mwanake uria warehirwo areithie mburi ari o guku kana hihi niwe uyu anjirire ati egwetha mwanake wina hinya nigetha nduva yoka na kuu githaka-ini akahota kurwa nayo na riu mwanake uyu tondu niwe uturite areithitie mburi icio muthenya wa umuthi wira wake ni uguthira no andikirwo ringi na atanathie ri ni ngwenda kumuria kiuria mwanake kuma riria wokire guku mucii uyu ri utumia na kuhutia uguo ni akuheaga rigu ugathie naguo githaka-ini ona ukiuma ona waimira ugakora kanyamu ahaririirie ni ngoraga na githe mutumia ucio ndakiruta wira mwega ndakihurirwo ruhi maitu tondorete gugutunya mwanake uyu ri ekwa guthie utumanagire kiarie ati uyu ni atigite oina mburi yene kuguru kana agikahura irigu riene kana akiuga kigwa kiene mwanake uyu ndari undu areka muru ona umwe ndire ndaigua gwitetie kindu kiene na ti mwanake muru na tiga ihinda ria kinya ndingienda thie ithuĩ tũkĩrĩ andũ tũngĩkiuga atĩ tiga tũmahũrie rũhĩ na tondũ no mũhaka ũkĩmũtume rĩgu rĩ mwana ndibarũ kanyama karĩa oku nĩgetwo nĩ wamũgũre kũnjĩraga rĩ ndũmũnengere nĩgetha akĩnengere mwanake ũyũ akĩmũtume rĩgu kamondo gake arĩ onako kamondo gake arĩ onako rĩu ũgĩthiĩ ũkĩrĩaga mwanake na nĩweka wega na korwo anake othe arĩa twĩ nao itũra rĩ nginya ona acio mekũnegenaga no marute wĩra tawe no tũgĩe na rũciũ rwega ĩĩ nĩ twakena mũno thengiũ aya nĩ wega maitũ aya thengiũ aya rĩu ndĩrarĩte gũka rĩu haningĩ ta mũtungatĩri ũngĩ to tũrorete kũrenga kĩande mwanake arie hihi wanarengera kairĩtu kangĩ kĩande goke karũgamia ũhiki ũyũ kana nĩ ũkwenda kũrengera ũngĩ tiga njambi ndikae kũmũnyitithania na hinya ũkwenda atĩa ndigũcaria kangĩ nĩ njambi ĩĩ njambi
Endo iguire ndoigo nani ndi muthuri wa mutumia umwe. Na ni ngwiciragia no mutige. Ugiuke kuri nie riu. Nie ngirengithagia ciande wega. Ona korwo ti nie ri. Hakiri kangi. Ukwendaga kurengere kiande. Tiga kiari. Sagutire na gutikagia Ndiko mikoro ndenzare tondo twahota gutweka ni ithu tura manyithanirie na hinya no riu niyo meyugira mbere ya inyui na nie ndire no ndungi tiga kuingira kiandeini na u nengwada muthuri umwe uyi nyama Oke, nigetha turore kana igongo na no riguthie na mbere kana nirigutira muthuri we thambite moko haya ingwenda urore nyama icio kana athuri aria me kuruta wiro ucio ni marehire guoko Kou nekuwa guwako kwa drome. Denge delu takai gongo na niri negena ringi. Ti hore. Oguo inone drome. Ithe jiruo ya rutuwa guwako. No gedoma za mweli wa mbere. Chapter 9. Kamu harikamiro ongo irena igiri oguo nginya 24. Ni uko igwe iruga ria thondeketwo ria andu ta 30 riu hindi iyo ni andu aria mari kuo hindi iyo no umuthi uni aingiriru ni inyui moke mone kiande gikirengwo hindi iyo ni kiande ni guoko kwa igitwo kurengwo kiande wagithoma ni gukiigwa na kou nekuo guoko na kiandeke yuma hau mwena ucio muthuri ucio anyitite witagwo mucongoco na niguo kiarie arinyita hindi iria aritua kurengera mutumia wake kiande mwena ucio ngi utanyititwo ni muthuri ucio witagwo wa giciri Yesiri kiuwe kwenye tuwane mutumia Na wona Mare kia korega Korega kiande Yesiri kiu Yeko iga nerio na mato Yeko iga nerio na mato Todo Neyakohe airetu alikari yake Nigeza ona omage na abuguiro take Haya Tararakana Hena ambaru hau Nijui na ushieta ikengeto, makengeto. Anduwa shio, hindi ya mora nagia. Jambi na mundo kwetuo kealie. Unge ya makoraga. Mekirete gogo uzisho omoni rena shio. Umuwe anyi itago oleonge hau. Uleongi akagole ongi siyande. Nagotile wera wamo wekoyo otari hago. Ishi ombaru enyi itagirira. Kuri omuthi. Negeta itikagie heho. Nihari nangai hau. Nimure engeti. Ushi nimure engeti. Wa ambaru ishiwa. Tarora kana ndo aya ni mandeheire rurimi mutwe ndi ukoragwo ndi watoragwo na maita meri mwena wa kianda na mwena wa rugongo mwena wa rugongo na rucoka watura maita mangi meri no ndirenda kwaria uhoro wa mwena wa nathi Mwena wanadhe ni ukora wana rurimi.
na rurimi hata waruo kuma riu mundu uri akuheo ndeto nyingi muno na kanwa karurimi kawu kuona ni kanini kanyama kanini muno no gaka kangi aga kumenyererwo no gacine Kenya ona no gacine thi yothe twai kareha hanigetha Jabi na kiarie mamenyerere rurimi rwao ndeto iria iriumaga kurio ndeto iria iriumaga kurio ikoragwo ciri njunge tondu igiagwikwo uguo kiigo kiao no kiuragwo ni kanyamu kari urona uguo tarora kana hii ni hari higo ndui mahota gukorwo ithinjirwo ni andu akuru merana tondu tutiki na magego reke turie mundu kamwe icio cingirio ciumaga mugurwo na mugurani ici cingiaga igongona-ini ta riri mburi no ithinjirwo ingi igongona ritingikika ndirathira handu hangi ndirakora ithecetwo na miti gutheca nyamu ici na miti ni kwambiriria gwikira nguraro uhiki wa andu aya ciendaga ikohwo na macoya uguo urona mociohetwo igakiruguo na ni njui hau akorwo mburi ithinjirwo imwe ena higo igiri akorwo ithinjirwo mburi igiri ni hari na higo ingi ni undu andu aya mena arugamiriri onao makiririkanie uria mekire. Thank you very much. Ndona acio ni athuri mekurutete wira mwega. Ndirona nyama ingi ndaba ta muno tukwenda tuike uhiki wa andu aya uikare wi mutheru higo icio ni cia guthambia thakame ona ini na uria guthambia na igicunji kia mara ki hau ni ona gutuika uhiki wao ni wari na kiambiriria tutikwenda kuona muthia riu mara macio makoragwo magisimbolize uguo ati ungirwo onanie muthia wa yeri ndungionania haya hena matuko haya ni matigithukanirio no ni mendaga kurutwo manyitaine na matingurutagirirwo ni gukonorwo makonoragwo macio ni matu nigetha ndeto ciatonyera haha ikoimira haha hangi ndukae guciiga muno mutwe tondu kwi ndeto utangiiga mutwe-ini uyu aya mariguaga ndeto nyingi muno kwanja kuma riu na tondu ninyonire uria ni Elda nena Eldas angi aingi hindi iria wagweta ngai wahonoka niguo magerio mokaga muno riu ta riu monania ati mena urumwe riu mekwambia kuheo ndeto nyingi muno gutikarekage ndeto cia kumuthukia igaikara mutwe rekaga igatonyera ikoimira ku ikoimira mwena uria na ona iritu arika riaku tondu no ukimahe matu macio ureke makigie ona mbuguiro tawe na riu ni mugukira riu ni mukurega kiande
haikohe maundu datiga maingi nituraritie ugwe na muthuri ugwetwo kiarie tutigutira twetonyerera muno na ku todo tota guthuki gongo na ri na riguo rikiriega no ngigakienda riaku ori ore ko kenda ri thie niguo rigathi Udah mau kaya gua kok, jadi mau dulu dari royo, dia uki mondi hari aku kereka, aku ni hari aku kereka, najabi dia orang itu mau nasi oke, ini hidup mau kuda yang kaki na ati na maithia me hau gutunyana gwa kahio ni guturaga na no utunyane rucini hindi ile mburi iguthinjagwo kana utunyane thaici atiri hindi utangika uguo uguo nawe we mwenyewe utarengete kiande ni wohiga riu thank you very much. Niaheo ngoi ba ya kahio. Ni vava wao. Na tondu ngoi meo tikuru eraroa no ndingiru ndingirumio ni ithwe. Ndio gicego. Ikare hau ni kumioya eda no ni akineo kanyamu gako gakurugamirira for now. Yuri ni boro egarwa kata kata Ini.
no worry, your youngie. No, did he? Her, do keep to Kaka Yamo Muda either.
tondå hena nyama yake ya ino wagathoni wagathoni å ka ena må cara waku haha airätu rä a mekå rä aga matå airätu arä a mekå rä aga matå rä u ndä renda moe nyama icio ciao nä getha tå kundanio cå rå nyama ä no na matå ngai rä kundio cå rå nä ngwenda nyone jane ona å rä a kwagä rä ire å guo nä guo gå thiaga nä guo wä kä rä rwo å cå rå ä å kindie mbwana kä ariä nä må rona mbwana kä ariä aikarä ire nginya njå ng'wa etereire gå kundio å cå rå nä må tumia wake na araigua kenete må no nä å ndå wa å horo å cio na nguona mbwana kä ariä nä njå ä ndegå thumbå ra jambi agä kundio cå rå rä u nä wega jambi å nyite na guoko gwaku kwa å rä o å kuhä rä rie må thuri å cio no må igä rä re guoko kä ande no mwä re kaå ndå kega nä guo hihi ahote kå nyua å cå rå mbona kä ariä takunda å cå rå ingä thua itarä na igoti nä aiga areherwo igoti jane å koneana å cå rå å kamba gwä kä ra må thuri å cio igoti twä ragwo gwathä ka nä igai ona bibilia nä twä rä te å guo na nä wega wä kä re må thuri å cio igoti tondå å guo akwä ra nä wega gwathä ka na nä wega å mwä kä re igoti na å må thondeke koro ä yo wega nä guo ahote kå kunda å cå rå thank you jane thank you jambi nä gwathä ka na rä u nä wega woe å cå rå å cio å kundie mbwana kä ariä mbeca nä wembåre aya oiga ti njuä rä mbuä icanå rwo aya nä wega jambi wathä ke må thondeke o wega å kä må thathayaga må thondeke wega piå å kä må thathayaga nä wega na wä må tumia må gä å må reheire nginya gacicio nä guo ahote kwä rora na nä etä kia rä u nä egå kunda å cå rå rä u nä wega aya oya å cå rå å cio å kundie
Bwana kiarie. Ehe, tai tai tai. Mudhuri ucio arenda kuohwo tai. Tai ni very important. Akiohwo tai na ni wega jabi wohe mudhuri ucio tai niguo ahote kunywa ucuru wega. Kwoguo muthondeke wega. Muthondeke wega. Mwikire yo tai. Mudhuri ucio ni waku na ni agutiniria kiande. Na ni ma ti theru o uria andu koneta aragothumbura. Ikira wega utekuthethuka kahora kahora. Utinirio kiande ni wega. Kwoguo muthondeke nginya kole yo. Thondeka wega Jane. Thondeka kiarie wega utegu tengera. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Na ni wega ũguo ũrekwo. Ti theru Bwana kĩarie. Ni wega. Yes. Thendeka wega. Jabi twahota kũrara haha. Agĩrega gũthondeka kũrĩo. Tondũ nyuo ũcũrũ. Na ithuĩ gĩkeno gitũ atumia. Nĩ mũthuri ũyũ. Anyue ũcũrũ. Hihi, toya rĩu warĩrie mũndũ waku wega. One, ũkamwĩta oke. Nengere ũcũrũ. Haya. Iratũ ici ina gĩko mũno. Haya. Nĩ ikwenda kũhurwo iratũ icio. Iratũ icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũhurwo. Nĩ tũrengerwo brush. Nĩ wega iratũ icio. Jabi witũ ndũkanoge. Ndũkanoge jabi witũ. Good girl. Nĩ wega ũguo. Yes. Yeni, yeni. Mũndũ ũyũ nĩ waku no mwathĩkĩre. Na... no kũmũthaitha aramũthaitha. Na nĩ... nĩ wega, nĩ wega. Haya, kĩmũkundi ũcũrũ. Reke tũigue kana kĩarie nĩ egũkunda ũcũrũ. Rĩu no nyue no nĩ ndĩrenda Ngai baba, God papa. That's it. Jane, do the needful. Mũthuri ũcio nĩ ekwenda gũthondekwo ndekwenda kũhĩa nĩ riũa. Yes, nĩ agema. Yeni, yeni. Mũthuri ũcio nĩ agera, nĩ agera. Mbiũ, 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 mbiũ. Na nĩ nyita nyita ũcũrũ tuone kana nĩ egwĩtĩkĩra gũkunda ũcũrũ. Haya. Nĩ ekwenda kũrengwo ndwara. Very, very important. Jabi witũ, oya, oya ũcũrũ. Woe ndwara, nail cutter. Ũthondeke mũthuri ũcio ndwara. Ũmũthondeke wega. Aigue akenete. Good. Nĩ ararengwo ndwara. Nĩ wega. Good. Ũthondekwo nĩ athondekwo. Rĩu reke tũigue na nĩ wona ũrĩa arathaithwo nĩ Jabi. Rĩu wĩtĩkĩre gũkunda ũcũrũ. Rĩu nĩ ngũnywa no gakagĩ kani. Haya, nĩnengerwo kaihũri kanene nene. Kaihũri kanene nene. Gaka nĩ kanyiha. Nĩkarehwo kanene. Ĩĩ. Nĩkarehwo kanene. Ĩkĩra ũcũrũ. Nĩ wega. Okay. Haya. Good. Thank you. Thank you, Jane. Wana kĩarie. Nĩgũkwenda atĩa? Ĩtĩkĩra tu. Ndirĩ nĩ ngwendete. Mũno nĩ ũnyendete. He bakora, bakora. Yes. Yes. Mũthuri ũcio nĩ ekwenda gũkorwo e complete. Nĩ arenda gũkorwo e complete. Nake Jabi nĩ ekwĩharĩirie. Na nĩ amũrengera bakora. Yes. This is good. Rĩu
reke tuigwe kana ni egukunda ucuru ni ngonywa riu ni ngonywa ucuru no haina vida kana no jenda ginywa huo ni kwagirwa ni gukona vida tode kwenda tai igena giko na kwaguo jabi do the needful omuhu bere wega yes ni wego gura mwika ni ureke toigwe kana muthuri uyu ni etikira riu ni kunywa riu atumia gemi yes Usuruyo tondo we wetirie kaihuri kare kanene niguo aigwe wega na muthuri ucio neka wega nawe jabi we mwatheki ni kwihareirie atindo iria ciothe ogwetagio ni wakorwo we nacio and to God be the glory amen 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 MC No, Monsieur Nieri. Jabi taikara thi haha. It is a two way. Ne two way. Ne uri. Ne nawe ri. Ne to wega. Kenye tubaka. Okay, ke. Ogwo. Aya. We ka kudi ucuru. Aya ke inde mura jabi. Etere ire ogwo. Aya. Yoshi Jabi, Jabi Witu, Kari Witu ni arayoyo Kari Witu. Nani nare karuwebo? Watu eka amu inire, karuwebo? Iye, nare unewega, wadeke. Aya. Di na karuwebo no, leku kuwira ni atiriri. Wale ga kunyuo yu. Dire kohe ya gabia. Aya, my sweetheart. You are too. My sweetheart. You are too. Ni kwedete. I love you. Thank you so much, Jabi. Nego sip ogwa na nima. Toda tu kuironi tu ede tu ogwa tu. Na ni muona ni okira. God bless. MC. Kiarie tumwitaga Kagame mahaline na rais wa Korea bururi wa Rwanda ria tugakurakura tanie ni turienda gwikoguo weka nigetha tuhikia atumia aitu ugikuyu guko nigo gwititwo one of the former presidents ahubwo muretetwo muri agani ni kuri rais umwe watene watwathite bururi-ini uyu witu wa Kenya na nie gwititwo onake a grace occasion ino Kagame ni mundu munene na nie aceranagira na marais macio matene na he umwe eguku no korwo muriganitie nake hau na nduramumenya
anego kahane getha tugeithie rais wa Kenya Gustav. Okay, asanteni sana. Naona mko sawa sawa. Basi yangu ni kidogo, manake nimekuja nimechelewa kidogo. Na kuna kitu ya maana nilikuwa nafanya. Nikuregarega tu. Okay, basi tumeona hiyo mambo yote. Na sasa ni wewe ujiulize, kama wewe ni mzee, wewe umefanyia bibi yako hii maneno ama tu ni kusema wewe ni mzee? Una maana? Manake hakuna kitu ya maana unaweza kutuambia umefanya, hakuna hata kidogo. Basi tumefurahi sana, na vile nimeona huyu naitwa nani, Jane, ameolewa na bwana Marigo sana. Na ni vizuri saa ile unachagua unauliza wewe utakuja badilisha ama hapana. Kwa maana unaweza kuolewa na mtu mwingine, iko maneno mengi. Ama namna gani? Basi sina mengi. Mungu awabariki sana. Tuendelee style hiyo hiyo hiyo. Na Mungu awabariki sana. Nimeshukuru sana kufika mahali hapa. Na nimeona hapa ni mahali mzuri. Na kama kuna vijana tumekuja na wao, naona kuna wasichana warembo sana. Si namna hiyo? Hakuna haja wewe ukae pale. Atawee kazi yako ni kukula pombe na kuregarega mitaani. Wewe utakuwa tu bure. Kabisa ni binadamu aina ya mavi ya pepo. Na tunatakiwa tutwange wewe makofi, manake una maana. Asante sana. Tuhi na bere deo hii dainereye gwita mudo ulea ushoka gia gado tole tole ketie maudo mwode nigeza ashoki gado tuheo kirathimo turekie igogo na rito gaini mwega na yete shio the gaithia yu kwaneni wa mwisho maleto mwako wane mwagua kamau mwopari wabari ya dhobe wukune guito aninye deru wajokie gado wabire negusho keria gai wito gado niudu niya tuheira mudhenya mwega nariu notu kinyeti haa mudhenya we mwega shiakere negusho keria kealie na ajabi gado todo tiganeo tutigigoma nite haa. Isho ige na usho kari ya mudhuri wako mire na mutumi ya wake weta guo kionero tuonewe watu reheire jabi natigane jabi ageni ya keabu matigiri guku. Isho ige na usho kari ya adua keabu oothe neodo uolea mekete mushio yo adhonia hito kuma kwa balea manudhu ulea tutuara nete kuma maigiri na mushio yo letuwa tumire dogo na noa togo toria duguweo. Ishio igene kusho keria aduwaleo the marehete kearie na ajabi maigwe ni masho kerio gado. Ishio igene kusho keria aduwa moshio gado neodo wa agoto nyito ogeni agatu heo ikaro na ginyamada ama aturio namo no maradu tugata. Shiamo isho, negosho kari yalea mete kira korea na konywa toduma gyalega kure hirio isho neigiora. Mwadhi yugotuwa uthi wega, mudhi na wega na mwakinya muga idhania mutumane gaidhijito shia adwa kuma gishuka gatodu. Thank you very much. Kumureru heru wega gina sopia gado wega. Na hivyo nito usho keria gado, ni udo wangoto usho keria gado. Leo gisha nituriketia, tufanalize, leo deada orege, usho keria adwarae mbegu tuheta services yao, ajuma, ni udo wangoto lugera wega. Thank you so much, gayamura adhime muno. Tuna Charo Media, Charo Media, ni umegu tuwegira kamera, umegu tuwegira bisha, Charo Media, ni mweka ine muno githie social media, githie Facebook, noko makorako neo mwe agabisha seini yari ya muna kamake katea.
na onadua me utuhete hamaishi adua itura netopara kumushoke ria gado ni odo wanyita ni wa nyumwega tuakoruo tukiwona mudhenya womu uthi mudu wothe wikite kaundu kamwe kana karia kangi ni odo wa gutumwa uhoro utuike successful. God bless you so much. We are happy. Ihinda inirire tukurikirio na kirathimo ndio kama tugeteria rioho ogorweho turekagereria na kirathimo nigetha turathimo ni ngai witu tuhe kirathimo tucoke kundu guku kwina irio nyingi muno kwina ucuru kwina soda na kwina indo ciothe tutigatige nake hindi iyo DJ ni ugukorwo agitwikirira rwimbo. Karibu sana mchungaji maudu mwadha marika gereria na gai. Okay, thank you. Let us appreciate the MC. Thank you. Ewe nuotana chokili yogava nitogo chokili yogava. Thank you, thank you, thank you. You are a wonderful person. Kwa uo kika korowine igogo na liyaku wana mudhuli yoshio tetu wana ni mudhuli mwaga ukidere kuogwo mwego niko hena contact sia e give the contact take the contact tunatulaga ukalege. Thank you so much jitago ge sharumu what purpose ama mot media ani ndirega tv ga kwa wiroragira hau gatuna twina kifake na uhuru sio watu wa kidogo kidogo hapana. Thank you for that. Tuko na kurikia na especially ni ndo wa family ino damu shokeria gatho. Thank you. Na ni dali genete ngikaje ta igongona na menya ni ukani husisha gako ni ukale he jo hindi divavi very strict on that ekoni ukanywa jo ukanywa thuthani wa dali kigongona riakwa unywe no ngikamere he haha emione no kuita itu kaita ni na ngu hikige ambi ni uko kutuga ni kuhigo gethe ndo ga ko ya ni tigu. Thank you for this family, thank you so far, thank you. Ni maru ta wira mwega ni ke ugo ginyo na tafandeli yoshi uge ne ugire heka udo ugire tontura aretie na umuno ya mera niya giko wadhi uniti gami dikwena kwa kwa giko tadulu da ingeliyo dhe inuwa media no dadu ke maudu. Otherwise, we appreciate also all of us. Ndame ya tukete kumania na madhehebu tofauti tofauti. Kwa umete Roman Catholic, just stand, we appreciate you. Kwa umete dhini wa Roman Catholic, rugama, kwa appreciate. Let us appreciate them. Good. Kwa umete independent, rugama, kwa appreciate. From independent, utile from ACK, ini kuliah ada itu, kamu mana appreciate dia, orang dia membutuhkan dia, mana appreciate mana, thank you, age, full gospel, please mama, okay, age, pefa, yes, pefa, okay, mati reku, ayah korang wa PCA, muka mana, PCA korang umite PCA. PCA, Presbyterian Church of East Africa. Thank you, Lord, I appreciate them. I am a rugamete ogwa nasi wa getu rugame idhuothe. Then tuleki hamwe. Na, no tuleki na gedhu ogu by saying the grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Amen. Amen.